ya mbere ya giathe gia seneti oro ndumwe na munini wa president ni kirathirire muthenya wa ira umuthe niguo nake twetereire munini wa president akorwo akirugama mbere ya seneti kuyaririria na kuiguithia seneti kiria kingituma age kuhagurwo kana ahakorwo akihagurwo no muthenya wa ira mwana wa thitako ni urarekanirie ndereti yayo hihi kuringana nawe uronirie atia kuhana atia digital mwana wa jega kumari muru na muthenya wa ira ntoreire wiroria mutuse ararehete bunge ya senate na kuringana na uria turonire na mawakili kuria ciuria na guthingata uhoro ucio ningi hoya senate meke kihoto matikahagure deputy president Rigathi Gachagua tondu hatie wiira na hati na kihoto kiganu gya kumuhagura thank you muno nete makoretwo makiuria ciuria aira aria matengemanetio theini wa bunge ya senate giecira uria uthitangeirwo deputy president kuringana nawe na niwiroreire ri hihi wina mwĩhoko umuthi ati senate ni kuhonokia munini wa president jue hama to magojito Stephen Mwangi wake mani uri giona tiri mahinda ni mega mahinda maya senate ehota kurugama na makiria maothe ehota kurugama na katiba ya bururi wa Kenya ehota kweheria gicionoko kia muthemba ucio ehota ehe Gachagua kihoto giake na wa Kenya mahe kihoto kiao na bururi uikare uri wagirire na katiba rumirwo ni senate niguo tuge na mwihoko ati onio mangi hota kuhonokia bururi wa Kenya mahinda ni maya tondu twamenyire uma uri uhana koguo tutorete senate diga todo already to tawa Kenya ni twamenye horo ama na twamenye undu tudo na muthiki wa uma wa horo cio kogo ni siasa the thank you ni tu na mawakiri moria cio ria dito dito oro ndu mwana mwana wa thitango naguo ware mohi kana wakorwo ugitengemania uiro ria makiri naguo wa thitango cia munini wa president weta mo Kenya ri ni urona hihi ta bunge ya seneti gukorwo ikitua cira na kihoto Jetago Karaja wa Musai na retwa rege shujaa kuma itura reali muru Kiambu County. Bugea Senate negweda kuwa kugane igoti. Na igoti retuwa gasira kuligana na thitango iria sitemanetio. Na adu aria marare hile kana mo bugea rea orare hile thitango eta riwe mwena wa prosecution. Ni arona nidie ati karatati kauni kuadekiru aradeke iruo. Ni hida rega togeori ya abuga aito a Senate. Mateithie nyoba ya Senate. Mona niye ni nyumba ya kihoto ni nyumba ni upper house ati matiraru tawera na emotions ma he Rigathi Gachagua kihoto giake na matigete kira kumuruta tondu woni uria mekuruta umuthi tiwa muthenya wa umuthi tu no ni woni ugutura we presidents kana wa gutumagirwo nginya rucio rungihe mundu ungi ni turahoya senate itu iteithie nyumba yo na yonanie utiganu wayo na nyumba ya bunge ya kitaifa ya kunegena marute wira na kihoto kiria kinene tondu nginya uria maracirire ni turonire o matirokete tari gutumwo marokete gucirithia na ni turehoka ni megutua na kihoto na marekererie Rigathi Gachagua arutire akenya wira na ni wehokete Rigathi Gachagua ni kuhota kwirutura na gukorwo akiyaririria wega kuonania ati thitango iria thitangitwo ni cio wauga Twĩna mwĩhoko muno ati Rigathi Gachagua ni ekuhota gwitetera tondu wa mbere Rigathi Gachagua ti mukigu na ningi ni gukorwo na kihoto na fitina ni ekuhota gwitengithania na fitina na aconorithie aria marehete uhoro ucio tondu uhoro uyu uroneka tari uhoro wa kurugirwo handu nduri na uma na nduri na kihoto ni thank you muno ni ati uguo niguo ndereti ino iragithie na mbere kumagia mathaa maria mangitororete kuma itharire ati nake munini wa president oro ndumwe na aira aria angi ni megukorwo makiuria ciuria ni bunge ya senate na marekereria hau munini wa president nake aheo ihinda ria kuyaririria na akorwo akiuria ciuria na koguo ri gugigatuka umuthi gukie rucio ni ati akenya ni megukorwo moi kana bunge iria itagwo ni nyumba iria iri iguru makiria ni megukorwo magitua matua mao na kihoto na makorwo makirugamia na kuheana mwerekera wa kuria bururi wa Kenya ugukorwo ukirora kumagia utuku wa umuthi handu-ini Hainoro TV kuma guku kaunti-ini ya Kiambu ni njetagwo Charles Gikunga wa Kariuki